Ngatho cia mwanya mwĩrori wa Kameme TV, tuthiĩte na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ndagĩtarĩ Thuo Mathenge, mwambĩrĩria wa kambuni ya Bradegate, nĩ mũrĩmi wa ngũkũ, ũndũ ũmwe nĩ mũrĩmi wa kahũa, agĩtũtarĩria thabarĩ yake ya mũtũrĩre na harĩa akinyĩte na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkwo kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũgĩcokereria ndagĩtarĩ, ngũkũ ici ciumaga kũ ici ũthĩnjaga? Njoroge, twatũrĩkia njui thĩinĩ wa hatchery citũ, arĩmi nĩ mokaga makagũra, magũra magathiĩ makarĩithia ngũkũ icio cia macua. Ciagimara rĩ, tũcokaga tũkamagũrĩra. O arĩa magĩrire tũcui? Arĩa magĩrire tũcui nĩ tũgũragĩra, kinya arĩmi arĩa arĩmi ona arĩa matagũrĩte tũcui kuma kũrĩ ithuĩ makarehe, tũkamathĩnjĩra. Twathĩnja rĩu ngũkũ icio nĩcio tũcokaga tũkendia mĩkawa-inĩ na tũgatũmĩra thĩinĩ wa mĩkawa itũ, tondũ twĩna mĩkawa makĩria ya 30 all over Kenya, yes. Ah, tũkiuma haha ga ngũkũ rĩ, hihi mũndũ wĩna ngũkũ yake na hau no arehe na hihi cingĩre mũtaratara-inĩ wa Bradegate? Mũrĩmi wa ngũkũ wĩna njui ciake, ona akorwo agĩrire kũ arĩme njui ĩyo ĩgima, ngũkũ ĩgimare, no gũtũhũrĩra thimũ, tũkamenya ngũkũ ciake nĩ cigana, tũgatũma marori maitũ makamũkuĩra ngũkũ, agoka akarĩhwo mbeca ciake na ithuĩ tũgathĩnja. It's roasted coffee. Yes. Which is golden. Rĩu gagoka gathĩo haha. Wĩ mũrĩmi wa kahũa. Mĩaka ya 80s kahũa kagwĩtagwo ta gold, nĩko karĩ thahabu ya Kenya, nĩko karehaga ndora iria nyingĩ mũno gakĩringithanio na maũndũ marĩa mangĩ, na ihinda rĩrĩ kagwetanagio na kũrĩa thutha. Arĩmi a kahũa aingĩ nĩ mamunyire, no we nĩ ũrĩmĩte kahũa gaku. Hũthagĩra njĩra irĩkũ cia gũhihi gũkorwo atĩ we ũrĩ ũmwe wa arĩa marathiĩ na mbere na ũrĩmi wa kahũa na mahinda maya? Wa mbere, Njoroge, nĩ mũndũ kuona kabere. Kahũa gaka nĩko kahũa nĩko gatũmaga Kenya tene ona Kenya yakuaga rũni na base cia kahũa, tondũ gũtiarĩ ũrĩmi ũngĩ, gũtiarĩ ũhoro wa mahũa hĩndĩ ĩyo. Kahũa nĩko gatũmaga Kenya ĩheo rũni. Kahũa nĩko gakĩte macukuru maingĩ marĩa me gũkũ. Kahũa nĩko gakoretwo gatindĩkĩte thirikari ĩgakinya harĩa ĩkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na kahũa, ngwĩre Njoroge, ke mbeca. No kahũa thĩna ũmwe nĩ kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi, policy ya ngirigaca thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa no mũhaka ĩcenjio, nĩgetha mũrĩmi rĩ atuĩke mwene kahũa, tondũ kahũa gaka mũrĩmi warora mũthenya wa ũmũthĩ, mũgũnda nĩ wakwa, title nĩ yakwa, nĩ niĩ handĩte kahũa, nĩ niĩ nduithagia kahũa, nĩ niĩ nĩmaga mũgũnda ũcio. Ndatua kahũa kau gagatwara factory, watwara factory mũrĩmi rĩ moranagĩrwo na kahũa kao hau. Mũrĩmi akanjia kũheo ciringi 40 na ciringi 30 harĩ kiro, rĩrĩa kahũa kau karathiĩ gakendio makĩria ya ngiri na 2000. Ũngĩthiĩ ũmũthĩ, ũthiĩ Java kana ũthiĩ kahũa-inĩ gaitũ karĩa twendagia mĩkawa-inĩ itũ, gĩkombe kĩmwe rĩ ũkwenderio makĩria ya ciringi 400. Na ciringi icio 400 gĩkombe kĩu rĩ gĩthondeketwo na ngiramu 5, 5 grams cithondekaga gĩkombe gĩa cappuccino. Nake mũrĩmi wa kahũa rĩ, kiro rĩ akarĩhwo ciringi 30. Tũranidi tũcenjie nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, mũrĩmi nĩwe mwene kahũa. Rĩrĩa mũrĩmi arĩtuo mwene kahũa thĩinĩ wa Kenya, mũrĩmi nĩ akagĩa cama wa kĩ wa kahũa. Akagĩa cama wa kahũa na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ndĩ thuo ndĩna makĩria ya ĩka 40 ciakwa cia kahũa. Kahũa kau rĩ nĩ ninĩmaga, tũtiĩkagĩra bataraitha, twĩkagĩra thumu wa ngũkũ, koguo cost ya kũgũra bataraitha ithuĩ tũtirĩ. Kahũa kau, Njoroge, gatarĩ bataraitha, kahũa karĩ organic, that is organic, original organic Arabica coffee. Kahũa kau gatarĩ na chemicals, wanyua gatuĩkaga solvent. Solvent nĩ kuga atĩa? Kadissolvaga maguta, koguo wanyua kaingĩra thĩinĩ wa blood veins, kadissolvaga cholesterol. Koguo kadissolve cholesterol rĩ, ndũngĩgĩa na mĩrimũ ya kĩ ya ngoro. Kahũa kau rĩrĩa wanyua nĩ ũiguaga mwĩrĩ waku wagĩa na kĩũrugarĩ. Koguo kahũa kau nĩ kabanaga kĩndũ gĩtagwo fats. Kahũa kau rĩ, tondũ nĩ gatũraga flow ya thakame ĩgathiĩ wega thĩinĩ wa mwĩrĩ, tondũ nĩ kahũa kega. Kiro ĩmwe ya kahũa nyendagia ciringi 2000. Gegathĩe. Gegathĩe. Rĩrĩa mũrĩmi arehirwo ciringi 30. Koguo mũrĩmi angĩheo chance ya kũũni kahũa gake na atige kwĩragwo atĩ kahũa nĩ ga Coffee Board gatwaragwo Nairobi, add value kahũa gake, na nĩguo president arauga mũthenya wa ũmũthĩ in agriculture to add value. Angĩ add value kahũa kau gake rĩ, agũthondeka 2000 ta thuo ũrĩa athondekaga 2000. Koguo ũrauga mangĩtĩkĩrio meke value addition, maũndũ no macenjie? Ndiroiga metĩkĩrio, matiagĩrĩire gwĩtĩkĩrio nĩ mũndũ. Kahũa gakĩrĩ kao. Magĩrĩire gwĩka. Magĩrĩire gwĩka. Tũrĩ na mbembe cirĩmagwo Rift Valley. Mbembe ĩyo mũndũ ũrĩa ũrarĩma Rift Valley mbembe ĩyo rĩ, agetha mbembe yake rĩ, akuaga mbembe imwe agatwara gĩthĩi agathĩa, iria ingĩ akendia kũrĩa arendia. Nĩkĩ kĩratũma mũrĩmi wa kahũa eragwo atĩ aheo rũtha? Araheo rũtha nĩkĩ na nĩ ciake? Ĩ angĩnyitwo? Anyitwo nũ? Nĩ kwagarara mawatho hihi ma kahũa, no korwo harĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩgiragia thothaiti cikorwo ciĩkĩtio? Ndagĩrĩire kũnyitwo nĩ mũndũ, tondũ agĩrĩire gũtwara kahũa gake. Akorwo kũrĩ bodies ta KEBS iria ciroraga kahũa nĩgetha ũnyue, ũgatwara KEBS, kahũa kau gaku gakarorwo, gakonekana kahũa gaku nĩ kĩ? Nĩ kega. Akorwo kũrĩ society, tondũ rĩu agriculture is under the county government, ũgathiĩ gwa county government, akorwo nĩ kũrĩ license ĩrendekana rĩ, ũkagata. Mwaka wa 2010 Akenya makĩhĩtũkia gatiba njerũ ĩrĩa yarĩ na mwerekera mwerũ ũrĩa ũrathingatwo kwa ihinda rĩrĩ wa ũtongoria. Mwaka wa 2013 ũkĩrũgama gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ na ũgĩthiĩ nginya irebe-inĩ. Mwaka wa 2017 ũrarũgama no ndũnetĩkĩrio gũkinya irebe-inĩ, kũratuĩka degree yaku ti njagĩrĩru. Hihi thĩna warĩ ha? Wa mbere Njoroge, reke ngwĩre, o ũndũ wĩ gĩtũmi kĩaguo na ihinda rĩaguo. 2013 rĩ, ndarũgamire, ndarĩ na degree yakwa, ngĩrũgama, IEBC ĩkĩhĩtũkia, ngĩthurwo nĩ andũ, ngĩheo vote makĩria ya ngiri 70 nĩ andũ. Tuoka 2017 rĩ, ndathiĩ ngeragwo atĩrĩ degree yaku ti njega, degree yaku ti njega. Ngĩkira ngĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ degree ĩno yathũka ũmũthĩ? Gũtirĩ handũ university yugĩte atĩ degree yakwa ti njega. Niĩ ngiuga Ngai ndarĩaga ngima, na Ngai gũtirĩ thome atoĩ. Na ngiuga mũthenya ũmwe rĩ, rĩrĩa Ngai akenda nduĩke gavana rĩ, nĩ ngatuĩka gavana. Rĩrĩa ndagĩire na mathĩna macio mothe Njoroge, tondũ rĩu ũrona ndĩ haha, andũ othe manjũĩ na njuĩrĩ ciakwa cia white iria ikoragwo irĩ thaka mũno. No rĩrĩa ndagĩire na mathĩna macio mothe, ndekire o ta Daudi. Daudi rĩrĩa onire kinya mwana nĩ akua rĩ, acokire nyũmba, agĩthamba, akiuma nja, akĩenjwo, akĩhaka tũmaguta, akĩrĩa na akĩruta wĩra gũkĩra mbere. Ũguo nĩguo ndekire na nĩkĩo hana mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ. Maũndũ marĩa njĩkĩte kuma hĩndĩ ĩyo, kuma September rĩ, nĩ maũndũ ma mbeca nyingĩ mũno, na marĩa njĩkire nĩ maũndũ manene, na nga create kĩ? Employment. Kũrĩ na andũ aingĩ mwarũgamĩte nao hĩndĩ ĩyo na makĩgwa. We ndwakinyire harĩa ha kũgwa na makĩgwa, na mathĩna marĩa magereire nawe no tamo wagereire, na angĩ ao ona amwe nĩ morĩtwo nĩ gĩtaranio, angĩ makahũgũya, mũndũ atũraga eyaragĩria akĩona mahĩtia mathire kũ. Hinya waku umaga kũ wa gũkorwo atĩ thengia macio mothe ndagĩtarĩ Thuo Mathenge no ehandĩte? Nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa marũgamaga itĩ, tiga gũtuaga atĩ waga gũthurwo maica maku nĩ makinya mũico. Tiga gũthiaga kũrũgama tondũ ũrenda gũthiĩ gũcaria mbeca. Koguo kĩrĩa ndingĩũria mũndũ wothe ũrenda kũrũgama na ũrĩa ũrũgamĩte, ona ũrĩa ũrĩ mũciĩ ũmũthĩ ũhinyĩkĩte tondũ nĩ arũgamire na akĩaga gũthurwo, amenye kwĩ kahinda kangĩ. Mũndũ arũgamaga maita maingĩ akĩgũaga, ona mũndũ anjagia biacara ũgoka biacara ikaharagana. Tũthiagĩra through mathĩna maingĩ mũno mũndũ akĩanjia biacara. No kĩu gĩtiagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũma ũikarage gĩtanda-inĩ. Koguo ndĩroria andũ arĩa othe marũgamĩte maiganĩre atĩ matiathurirwo na no mathurwo hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmi kĩa thengia ya maũndũ maya mothe na maũndũ marĩa wĩkĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ũgakorwo ũcokanĩrĩirie Nyĩrĩ, na hihi mũndũ ũngĩ no auge atĩrĩrĩ, mũndũ aigaga matumbĩ make mothe hamwe? Ũrĩ na wendo thĩinĩ wa ngoro yaku wa itũra rĩanyu, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria ũcoke kuo na ũkũrie. Tondũ rĩu gũkũ Njoroge rĩ, wabici iria ciĩ gũkũ rĩ, cihana wabici iria ciĩ Nairobi. Na to mũhaka ũikare Nairobi nĩgetha ũgĩe mbeca. Ningĩ Njoroge rĩrĩa wathomire rĩ, waciarĩirwo gĩcagi-inĩ kĩanyu, warĩ neighbor wa mũndũ ũngĩ. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Ngai akũhe ũgĩ gũkĩra neighbor waku ĩ? Nĩkĩ gĩatũmire Ngai akũhe ũgĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa mwathomaga nake kĩrathi kĩmwe ĩ? Nĩkĩ gĩatũmire Ngai akũhe indo ĩ gũkĩra andũ arĩa mwaciaranĩirwo nao na arĩa angĩ akũrũ gũgũkĩra? Ngai akũheaga nĩgetha ũcokie hinya ũcio akũhete na indo ũcio ũcokie kũrĩ andũ a Ngai. Na nĩkĩo niĩ ndatuire itua rĩa gũcoka kũ? Rĩa gũcoka gĩcagi-inĩ gitũ. Na niĩ energy ĩyo rĩ, nĩyo ĩtũmaga ngakorwo ngĩ move. Njoroge niĩ ndionaga ũndũ mũnene, nyonaga maũndũ mothe tondũ ndombirwo nĩ Ngai, niĩ nyũmbĩtwo na mũhano waũ? Wa Ngai. Ona we ũmbĩtwo na mũhano waũ? Wa Ngai. Ona ũrĩa ũngĩ ũmbĩtwo na mũhano wake? Wa Ngai. Koguo mũndũ nĩ atige kwĩmena, akonaga tarĩ kũrĩa thĩ. Ta rĩu Njoroge werĩ, ũtonga waku wĩ mĩaka-inĩ yaku. Na ũngĩbanga mĩaka yaku wega, ũgakorwo ũrĩ mũtongu gũkĩra Thuo maita 10 rĩrĩa ũgakorwo ũgĩkinyia mĩaka yake ya Thuo, no ũgatonga. Koguo niĩ kĩrĩa ngwenda kuga nĩ ũndũ ũmwe, mũndũ nĩ atige gwĩkĩra maica make moko-inĩ ma mũndũ. Rĩrĩa tũkorwo tũgĩtiriha na mahinda maitũ nĩ mathiru, no kũrĩ na mwanake na mũirĩtu marakũrora makauga ingĩenda kũhana Thuo Mathenge. Kabiacara gake ambagĩrĩria ga thũkũma gakaringa thĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, ũngĩ akambĩrĩria ũrĩmi wake wa tũcui tũigana ũna tũkaga gũkinyanĩra. Ngwenda ũrore kamera ĩno ũmwĩre hihi nĩ maũndũ marĩkũ angĩkĩrĩra nĩguo agĩkinye mĩaka ya ndagĩtarĩ rĩ, agakorwo hihi akinyũkĩtie makinya maigana ũna kuma harĩa arĩ. Niĩ ngwenda kwĩra anake na airĩtu ona athuri arĩa mekuo na atumia marona ta marucĩte hope, mũndũ ndanjagia kũrĩa mũtĩ igũrũ, mũndũ anjagia gũkũ thĩ. Kaũndũ karĩa mũndũ areka kanini rĩ, ageke na wendo. Na njĩre anake matige kuona ta gũtarĩ wĩra, wĩra nĩ mũingĩ mũno gũkũ. Ti gũkũ kinya gwakwa, gwakwa kwĩna mawĩra, kũrĩa kũu kwĩna mawĩra. Matuĩke proactive. Manjie gwĩciria atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndona cũcũ witũ akĩrĩithia ngũkũ ithatũ, ũrĩa niĩ ndeciririe, cũcũ witũ ararĩithia ngũkũ ithatũ, no thondeke mawĩra 2000 na ngũkũ icio ithatũ nĩ cituĩte nyingĩ. Andũ manjie gwĩciria atĩrĩrĩ, andũ aya anake anini, mũndũ akanyita kaũndũ, agakũria hakiri icio ciake, akarũgama na kaũndũ kau. Ũndũ ndũkinyaga tondũ nĩ wanjia ũmũthĩ ũgethe rũciũ. No mũhaka ũhande na weterere mbembe ciaku ikamera, igakũra nĩgetha ũgethe. Koguo wetereri wĩ bata mũno. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndingĩũria nĩ andũ matũmĩre ũgĩ wao. Na kĩndũ kĩngĩ kĩa bata nĩ anake aitũ matige gũkĩra mũndũ agathiĩ kũnyua. Nĩ mokĩre mũndũ ecirie atĩrĩrĩ, ngũthiĩ gwĩka atĩa? Na mũndũ tũtige gwĩciria, anake matige gwĩciria gwakorwo kũrĩ white collar job. Kaĩ we ũtangĩciria atĩrĩ, ũthomete gũkĩra mwana ũcio wanyu, neighbor yaku. Na ũrenda we ũthiĩ ũgacarie wĩra, we nake akandĩkwo nũ? Mwanake ũcio anjie gwĩciria ũrĩa angĩhota gũthondeka wĩra wa andũ arĩa angĩ. Ngatho cia mwanya mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa mahinda maku, na ngwĩhoka to niĩ ndathoma kaũndũ, ona mwĩroreri harĩ kaũndũ amenya kangĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ wake. Na mwĩroreri wa Kameme TV, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩra na tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũnyitanĩire na ndagĩtarĩ Thuo Mathenge, mwambĩrĩria wa kambuni ya Bradegate, mũrĩithia wa ngũkũ, ũndũ ũmwe na mũrĩmi wa kahũa na mwĩki maũndũ maingĩ ma ũtongoria, na nĩ ũmwe wa arĩa mahũranagĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na nĩ wakĩiguĩra maũndũ matiambagia na igũrũ, mũndũ ambagia kahora kahora na thĩ. Rĩrĩ rĩngĩ ũkĩrora Ngai nĩ agũkinyanĩirie. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, ngakwendithĩria ũtukũ mwega nginyagia mũthenya ũngĩ o ta wa ũmũthĩ, mahinda o ta maya. Gĩa na mahinda mega.